ndirenda gute mahinda tondu tutire na mahinda ngwenda gwita Pastor Gisuru oke atuhinguria na mahoya turenda guthie ihenya ihenya okay rekei tuhoe abo tuombe ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho ningĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ ũrĩ mwega nĩ thengio nĩ ũndũ wa nginya harĩa tũkinyĩte Mwathani na rĩu ningĩ nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũrehe aya othe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba nĩ ũtũmenyereire thengio rĩu nĩ ũrehete gavana witũ o hamwe na atongoria aitũ othe na nĩgetha maranĩrie na ithuĩ na nĩgetha matũhe ũhoro ũrĩa wĩ mbere itũ ona marĩa mekĩkĩte nĩtwagũcokeria ngatho maũndũ-inĩ me mothe nĩwe twagoca na twatĩĩa thĩinĩ wa Kristo Jesũ mũrũ wa Ngai twahoya amen. Ngwenda tũhoe tũikare thĩ na tũikarĩte ũguo nĩ wega gũkaribisha gavana aikaria gũkũ Gatong'ora nĩ wega oya imoko ũguo oya moko no oya moko cokia thutha ira gavana karibu ndenda kune mheshimiwa gavana nĩ tũkwenda gũcokia ngatho karibu sana mheshimiwa wa area DS majority leader all the MCAs ira gavana kũrĩa tũrarĩ angĩkorwo wa Maritha nĩ oke ucio akoragwo guo wa Maritha nĩ oĩkaine githĩ tiguo na wa Maritha ndarĩ maũndũ maingĩ by the way mũthuri ũcio nĩ mũndũ ũĩkaine Gatong'ora yothe na nĩ mũthuri mwega ndarĩ maũndũ maingĩ ũcio ona wamuona koguo na tondũ nĩ arĩkia ndĩrenda kũnengera mheshimiwa getha mheshimiwa arĩkia nengere majority leader nĩwe gwĩka introduction ya all the MCAs through the na twina DS nĩ ũndũ wa time tondũ nĩ tũrathiĩ kũrĩa tunaenda kũrĩ mwĩhoko na nĩ njũĩ nĩ wega yes ucio wa Maritha nĩ oĩ mũno wa Maritha ikarathi wa Maritha ikarathi ndarĩ maũndũ maingĩ ũyũ ikarathi wa Maritha erwo guo ũyũ mũthuri nĩ tũmũĩ na akoragwo guo erwo guo athĩke hawa ikarathi na no one akĩrũgarũga ha ndarĩ thĩna nĩguo akoragwo gavana tũkugaga ira kũrĩa ũrarĩ tũrarĩ Gĩkũyũ CHP mwĩ gũkũ nĩ mũronire ũrĩa gavana arekire andũ a kũrĩa Mwalimu Farm simuliona vile gavana alifanya gavana nĩ ũrateithirie nĩ wega kũrutaga rĩmwe kugaga thank you he ũndũ ũrekire kũrĩa Mwalimu Farm na ithe ndwaigua rĩu aheo ngiri nĩ ainũka no ũcio nĩ aimĩria rĩu ũcio nĩ aimĩria ndarĩ ũhoro ũcio nĩ mwega sawa thank you tuhorere gavana tũkwenda kuga nĩ ũrasupportire the CHP wa kũrĩa Mwalimu Farm na nĩ mũmathai na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho rĩrĩa kũrĩa Gĩkũyũ gavana andũ maroiga atĩ matigũkũne microphone na kuo kũrĩa Kajiado wĩra waku ũhoro waku nĩguo ũrario wĩra ũrĩa mwega ũraruta Kiambu ũrĩrai gavana rũhi mathaa macio arĩa magĩka ũguo na kuo kũrĩa Maathai maroiga Kiambu nĩ kwĩna gavana ũraruta wĩra na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ tũrathiĩ twathire na mheshimiwa Dan na wĩra mwega mũno Ngai akũrathime na Gatong'ora gavana nĩ ũrutĩte wĩra wega mũno niĩ tondũ ndĩ gũkũ na nĩ tuonete hena andũ harĩa ha Julius nĩ andũ nĩ moĩ handũ andũ mahũrĩtwo mũno no gavana thank you nĩ ũrateithirie he matawa marekirwo hau andũ acio matũrĩte thĩna-inĩ na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ wĩra ũcio ngendige kwaria mũno tondũ mheshimiwa Dani gũkũ nĩ gwake karibu sana tũhũrĩre mheshimiwa Dani Gĩchaũ ithe ndararuta wĩra mwega pigieni makofi mazuri mheshimiwa Dani karibu sana Dan thank you MC Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe kaĩ mũtarakena nĩ kuona gavana mũtikĩmũhũrĩra rũhĩ thank you mũno Your Excellency hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga kĩharo gĩkĩ kwarĩ mweri 23 mweri wena nĩguo wokĩte haha na nĩguo watũheire basarĩ wengĩ na ngwenda kuoya mweke ũyũ ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũtũrutĩire thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ andũ a Gatong'ora nĩ ndamwĩrire gavana nĩ agatũhe level 3 hospital from dispensary to a level 3 hospital na nĩwe no ĩ haha hĩndĩ ĩyo ka nĩ muona nĩ athiĩ kũmĩona na nĩ aratũheire mbeca nyingĩ mũno gavana aracoka arauga mũgũnda ũyũ witũ wa ĩka 4 wothe nĩ mũrona nĩ mũirige nĩguo nĩ mũirige na contractor nĩ egũthiĩ na mbere na tũcoke twĩkĩrĩrwo kĩhingo haha nĩgetha mũgũnda ũyũ witũ ũkorwo wĩrigĩirie ũcio nĩ wĩra mwega mũhũrĩre irũhĩ Your Excellency hĩndĩ ĩrĩa twagũthurire nĩwe watuĩkire game changer
thĩinĩ wa wodi ĩno ya Gatong'ora. Thaa ici twakĩte thukuru 6 cia ECDE na tũkarĩkia. Nĩguo tũgaka Gĩkumari, tũgaka Kĩratina, tũgaka Varsity File, tũraka Mũtonya, tũraka kũrĩa Mĩtĩ Kenda na tũraka kũrĩa Mwalimu Farm, na ciothe nĩ tũrĩkĩtie. Nĩ tũgũcoka tuongerere cukuru 2. Thukuru wa kwĩhota nĩ tũraka ECD na thukuru wa kũrĩa Gatong'ora Primary School nĩ tũraka ECDE. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ gavana ndakũmenyithia atĩ thukuru witũ wa Gatong'ora wĩna ciana nyingĩ mũno, kwoguo ECD ĩyo ũmenye ũrĩa ũgũtũhe ECD nene nĩ ũndũ wa ciana icio cigũkorwo ci kũrĩa Gatong'ora. Ũhoro wa thukuru cia ECD, DMCA wanyu twĩna gavana tũkorwo twarĩkia ũhoro wa cukuru. Ũguo nĩ wega ũrĩa ma MCA macio mangĩ matahotire gwĩka na gavana wao, ithuĩ Ngai nĩ aratũhotithirie nĩ twĩkĩte. Andũ a Gatong'ora ndĩ haha kũmũmenyithia atĩ mwaka wa 2025-2026 nĩ tũraheirwo ndaraca 2 iria igũkorwo ci ndĩku tũtanathiĩ gĩthurano. Ndaraca ya gũthiĩ kũrĩa Theta nĩyo twĩtaga Canaan Bridge nĩ kwambĩrĩria very soon in few weeks. Na ndaraca ya kuma Gĩkumari nĩgetha ũringe ũthiĩ kũrĩa Mwalimu Farm, ndaraca ĩyo nĩ heanĩirwo mbia na nĩ kwambĩrĩria in few weeks. Na nĩgetha yambĩrĩrio. Ũndũ ũcio ũngĩ, andũ a Kĩratina mwĩ gũkũ? Mũgũnda wanyu wa thoko ya Kĩratina nĩ mũmenyereire? Nĩ mũmenyereire? Mũgũnda ũcio gavana nĩ araugire wothe nĩ ũkũirigwo. Na andũ a Mwalimu Farm, nĩ tũrĩ mũgũnda wa ĩka 25 wa thoko. Gavana witũ nĩ araugire mũgũnda ũcio wothe nĩ ũkũirigwo. Gavana witũ nĩ araruta wĩra kana ndararuta wĩra? Nĩ araruta wĩra kana ndararuta wĩra? Andũ a kwĩhota nĩ mũĩ mũgũnda ũrĩa twaikagia ng'ombe mũnanda? Nĩ mũĩ? Nĩ mũĩ? Mũgũnda ũcio kũrĩ andũ maraugĩte nĩ mekũiya. Gavana witũ arauga nĩ egũtwakĩra social hall hau. Mũtirĩ komboraga social hall, tũgwaka social hall hau na tũmĩake ina mana that no tũcoke tũgĩe na section ya ICT hub thĩinĩ wa kũrĩa kwĩhota. Gavana nĩ araruta wĩra kana ndararuta wĩra? Gavana wa Matangi nĩ araruta wĩra kana ndararuta wĩra? Hĩndĩ ĩrĩa mwatũthurire twathiĩ tondũ tũtiamũĩ, twathiĩ tũkĩambĩrĩria tũbara twarĩ ho, no rĩu mbara icio nĩ ciathirire. Nĩgetha mũthuri ũyũ ahote gwĩka atĩa? Tũmwandĩkĩte ngoro-inĩ citũ na karamu karĩa getagwo ga kĩgera, aneo maikrofoni arĩria andũ kana atige kwarĩria andũ. Gavana wa Matangi ngoro-inĩ citũ, kana tiguo? Ngoro-inĩ citũ kana ndarĩ ngoro-inĩ citũ? Ũndũ ũmwe ingĩenda kuga gavana, some of these programs are very impactful. Tũtanaka ECD harĩa, ciana ciaumaga gũkũ igathiĩ kilomita 6 nginya kũrĩa kwĩhota. Na rĩrĩa twakire ECDE nĩguo tũracokire tũraheo primary school ya Mũtonya primary school nĩ national government, na thaa ici ndĩ hingũre. Nĩguo andũ a Mũtonya. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũrĩkia naguo nĩ atĩ kũndũ gũkũ gwitũ gavana twĩna ikundi cia boda metagwo Gatong'ora boda group, na nĩ mekũnjĩrĩte wona woka ngũgeithie, na nĩ maragĩire sako na nĩ megũgwĩta very soon na nĩgetha mũgĩteithanie nao. Githĩ hau ti hega? Ũndũ ũcio ũngĩ gavana, mũgũnda ũrĩa witũ wa Mĩtĩ Kenda nĩ twaheirwo court order tũtige kũũhutia, no nĩ twakire ECDE nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩrambĩte ĩka 8 cia Mĩtĩ Kenda. Gavana nĩ atũmire ũcoke mũgũnda ũcio, kana tiguo? Gavana, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wĩrĩga gũtũrehere mĩtĩ ya macungwa na ũgĩtũrehere mĩtĩ ya avocado
no giturehere fertilizer no kindu kiria ta tureheire governor kundu guku nduri wa turehere tukurwe na tukurwe tou ni twetereire kana tiguo nie ndikwenda kwaria muno tondu he kundu governor arathie no ni ngwenda gugucokeria ngatho ni uria uratwikire MC ni agweta na andu akuri okabi tondu ndirahaicire mbathi turathie nao maroragia na arikorwo governor wa Matangi athire guthurwo Kajiado ni turakiugire muthuri ucio arari wa basari na ni aratigire twana twiri twi grade 9 na turerwo tukurequest wona maingira form 1 next year tumahe full scholarship ginya makarikia tondu arari muthuri mwega muno kana itiguo ngwenda gukinyia hau juge Ngai wa muoyo uri urathimanaga arathime muthuri uyu na tuge mandiko maria Ngai augire uri ukamuthura ona ni ngamuthura na ni thaburi 139 na aria mathomaga githungu kiragwo ati whoever will hate him I will hate him with perfect hatred. Perfect hatred. Uri ukamumena ni tugeka atia ni tukamumena guku gwitu governor ithuĩ tũtirĩ a 1 term na tũtirĩ a 2 term ithuĩ tũrĩ a long term tũrĩ a kĩ 2032 and beyond nigetha onia magavana marĩa mangĩ ũrĩa wĩra ũrutagwo tũmwĩre arũgame gĩtĩ kĩa president na tũmũ support kana tiguo ithuĩ tũtirĩ a 1 term tũtirĩ a 2 term we are for long term. Majority leader ungiri haha nigetha tuthare mahinda uyu etagwo Muceke Mutungu niwe wa kuria Karimoni na atana mwariria governor ni ati matawa ateke street light nejo ni mukoretwo mukinjuria governor wa Matangi ni augite o handu ta haha araka thibitari teno ni tukuheo matawa na kuria guothe tuku identify nduma guothe ni tugwikira matawa ta andu acio marahuragirwo haria daraca-ini ya guthie kwihota secondary ni turekirire matawa meri ira ithe imutiramonire andu akwihota thengio muno na Ngai wa muoyo murathime na muthina mbere na gutuhoera asante sana. Aya tuhurire mheshimiwa Gitau makofi mega jabeno ithe ndirete tani jabeno yanyu mumiendete o ni muthuri mwega muthuri o na githe ndagikirite revo eno tukoragwo ithe to tumunengere na iguru angibanga wega mutike muhurire makofi agiikara thi mheshimiwa Gitau tumuhurire makofi mega. Your Excellency the Governor, our DSMCs ambao tuko na wao aikaria guku gatongora mwathani agocwo ageithia yo mwathani agocwo ni to muikaria muno mutwetereire mwatuikaria biu no tondu nenda ndi watu cerithie ndagikinya ithe to nginya rekere athiri ucio tutike muhurire makofi no gukinya kindu kiranyendeire governor witu ni ati angikinya andu maikaikarite tondu ti gucererwo andu maikaikarite na kia mabangaga wega makainuka makenete ni murakena nende toyo thengio muno governor witu tondu wa kwenda andu aguku gwitu maundu mothe nona breakfast na ranji na kira kingi kiriagwo thaa 10 mdosi ni arari hatha ici tutanainuka riu tukigwete ciugo igire nigetha tunengere mdosi witu atwaririe na atubange kana ni atia ni mwakirwo ndie njitagwo Muceke Mutungu na nie gwitu ni kuria itura ria Juja kuria Karimoni Juja farm kwamba toguo na ni majority leader wa county itu na kira kingenagia gukorwo ndi majority leader ndagikeno aria angi othe mari majority leader miaka 10 ndi maiguagira tha no nie Muceke Ngai akindathima akindua majority leader ihinda riria acagura governor wina hakiri na mutwe mwega tumuhurire makofi ate thukuru ta thibitari teno turerwa level 3 thiini wa miaka 3 ebangite ta ici akite 26 na ikarika ucio ni governor wa nguvu thibitari ya level 4
gukorwo na itanda makiria igana rimwe ria 60 akite ithathatũ thiini wa miaka 3 ucio ni governor wa nguvu kana ate andu aitu ma street light ma muraigwa masora street lights thiini wa miaka 3 agukorwo ekirite 16,000 na mothe magakana tumurire makofi governor uyu nyambe juge pole sana ni njuri twaikara kuma hindi ya basari twaihuririe no ndore hi mheshimiwa atana twira ni ati basari ici kirege atuma tucererwo ni kureherwo andu magwetwo mundu gwetwo control of budget athetwo ni members of parliament mathira magibanga makiuga basaries atitire heanagwo ni counties na koguo na kira gitumite tuke ni tondu council of governors ni mathira igoti-ini na tukihingurirwo no maracokirie rohoto ni wega ndimwire ni maracokirie ciro appeal basari iria ingi tungiaheana ni njui cigucererwo hanini tondu wa ambunge aya muonaga nio maturaga hindi ciothe matuthimengaga hindi ya matumire magithie guhitukia kindu gitagwo additional revenue mbeca iria mungirakiirwo guku bara cia kamburo mathira magacinyitira kuria makiaga gutwitukiria mbeca icio cia World Bank mbeca iria tuheagwo cia barabara cietagwo cia fuel levy makinyita mbeca icio makiuga nio mariakaga barabara acio nio thina uria munene wa kindu gitagwo devolution thina uria ungi munene twinaguo devolution and from this podium I want to talk to the president of this republic na nigetha we ndukanatoro president akomba tuleremeza mambo ya ugatuzi tunaomba kwa kauli moja kama county zote 47 wacha hii mambo ya hii procurement tuendezwe polepole otherwise itakuja kulemaza mambo ya counties na hiyo itakuja kukua brim kubwa wakati wa uongozi wako usiweze president usikubali kupotoshwa na wale CSS wako wale ministers wako ambao wanakuambia twende mambo ya hii procurement kwa sababu saa hizi as we are talking our hospitals are in the verge of lacking even the essential painkillers kwa hospitali zetu demwera mieri 3 kuma mweri wa gatandatu gutire ukiona thivyo na county ona emwe ihotete kugura nginya panado na kuo nikyo murona kwina thina wa mathibitari na thina uria twina guo munene muno ni tondu wa nyamu ino urarehirwo ni minister wetagwo Sudi etagwo Badi ucio Badi ucio minister wa finance arokire na watho utaramenyeka kuria arauthomeire arajia kwaria horo wa procurement na ithu turera president ithu ta counties 47 tafadhali epukana na hii mambo kwa sababu hii itakuja kulemeza mambo ya counties and it will come back to you iwe ndio utabremiwa wa mambo ya counties ikiramazwa kwa hivyo kama president ambaye uko kwa kiti tunakuomba tukiwa hapa Kiambu na ninaongea kuongea kuhusu the other 46 counties tafadhali usikubali mambo ya hii procurement wacha iendezwe polepole isije kulemaza mambo zote kwa sababu hata mahospitali zetu zinaenda kukosa madawa kathubuti kwenda tumwire horo ama numukwenda tumwire horo ama ati horo maundu macio mothe neguka magutuma turemererwo ni kuruta mawira ati nginya ndawa ya panado ni tukwaga guria gwitu thibitari-ini tondu wa mitaratara ingihota gweterera tutirari na thina na mutaratara uria arariho kari maheni nigetha riu ngirikia ndeto ici ndaigua ciahitukirwo iguru no nie nguciaria gitau nie ne njui nie gwakwa ona mundu uria twi uthu munene atia angiuka gwitu mathiko mundu ucio nyonaga ri mundu wa handabu kari maheni kwi mundu ungiingata kwanyu mathiko mungikwirwo githe mundu ndendaga andu othe moke mamugithie maithori no riu undu ura ni uramakirie muthenya wa ira twathie mathiko kuria Gikuyu kwa mundu witagwo Icung'wa ati ni mundu wa kuga governor ndaguikarira giti ta giki akaruta iratathi uguo rira riandikitwo governor wa Matangi agaikia thi akauga governor wa Matangi ndakaingire kundu kuu agacoka roho gwiragwo Biblia twiraga wa gwikirirwo na wa gutio atio kana maheni ithuĩ twe governor wa Kiambu uyu kungikorwo na igongona thiini wa county mundu uria utagirirwo kuimwo gikerwo aria angi makiimagwo ni mundu witagwo governor mani kana maworo ni ndironire aracarĩrĩire itũmi aracaria governor wana guku kundu gwitagwo Embu arauga ati governor ucio ni wo introduce nginya governor witu governor wa Matangi arerirwo arugame eke andu uguo tari mwana uguo ni undu mwega kweli na turamero
no mage kumutia no ngoro-inĩ cia andũ a Kiambu gavana wa Matangi na handũ ngoro-inĩ cia andũ a Kiambu nĩorwo makano wa maeni na mamenyage atĩ andũ arĩa makaheana kura 2027 nĩ andũ aya metagwo mũingĩ wa Kiambu kana orwo maeni no tondũ nĩemenyerire kuga nĩ othuraga governors Kiambu eto nĩ tũĩ nĩguo augaga atangĩũka mwĩrĩ ũrĩa mũgũthura governor Kiambu atĩ mũtingĩthurana governor wa Matangi mũthurire kwendera kana kũringĩrĩrio mũthurire kwendera kana kũringĩrĩrio mũthurire kwendera kana kũringĩrĩrio rĩu tũkĩmwĩra matharau make aikara namo no Ngai ũrĩa ũrĩ matu-inĩ ũrĩa wagaga gũtĩa maguta marĩa Ngai aitĩrĩirie onake agaconorithio mũthenya barigici aimĩtwo kura nginya kũu gwake kana nĩ atũ andũ aitũ nĩ twarekanĩra ũguo andũ aitũ nĩ mwendete gavana wa Matangi tondũ nĩ arĩitio na ndarĩ irumi nĩ mũiguaga agĩcokeria mũndũ hihi nĩ mũiguaga mũthuri wake akĩrumĩra mũndũ no na ithuĩ to twĩ njamba ciake nĩ gũthaka na gavana wa Matangi ithuĩ nĩ ithuĩ agũpambana na ithuĩ kana nĩ atũ andũ a gũkũ gwitũ hĩndĩ ĩngĩ ndĩronire mamũcirĩrĩra o acio maramũcirĩrĩra marauga atĩ nĩ aiya mbeca cia kaunti maramwĩka gĩconoko kĩnene mũno maramũtũmĩra DCI gwake mũciĩ rũcinĩ tene thaa 11 atĩ nginya nyũmba ya mũirĩtu wake raingĩrwo nĩ athuri 9 nĩ tũranyitanĩra ũguo magĩcoka maugaga atĩ kĩrĩa gĩatũmĩte matũmane kũu nĩ mũtambo ũrĩa wĩtagwo wa witũ tũrogotaga mbeca naguo maugĩte atĩ wagũrĩtwo na njĩra ya ungumania no macoka marora maratathi mau mathiĩ na DCI thikũ icio ciothe maugire gũtirĩ mahĩtia marĩho tũrĩre Ngai makobi maracoka magathiĩ na hau maracoka oroho matiganagĩra mahana andũ a ngoro njirũ andũ arĩa Ngai athũire